Mamu wanyu ndangĩgwĩkĩra magongona, ndangĩtuĩka mũgongoni waku, nĩkĩo ona ũkĩhoya irua ũgĩthiĩ gũita thakame, gũita thakame ĩrĩa o ĩrĩa we aitire agĩgũciara, ndũthiaga kũhoya mamu wanyu rũtha rwa kũrua, ũthiaga kũhoya mamaguo kana nyarũme, tondũ nyarũme ũcio nĩwe wĩna mũthĩgi. Ngacoka Gĩkũyũ ngarute mbũri cia kĩama. Thayũ ma, njĩtagwo Karanja wa Mwangi, mũithĩra andũ a mbarĩ ya Mũrũria, mũihwa wa Ngũi, a mbarĩ ya Mwenda, marika merĩ ma ũkũri wa thĩ ndĩ wa rika rĩa Maina, njiarĩtwo nĩ Mwangi, kĩrĩ mwenjeri wa kĩrĩra, mũramati wakĩo. Na hena kaũndũ ngwenda twarie o kanini gakoretwo ngĩkaigua gagĩthiĩ, gagĩthiũrũrũka na gakĩarĩrĩrio, kaũndũ kegiĩ anake aitũ aya mareĩtania kana maroya ibandĩ ciao, maũndũ mao mothe na marĩtwa ma nyina. Thĩinĩ wa mũtugo wa kĩAfrika kana mũndũ mũirũ, harĩa mbegũ yumaga ya gũthondeka mwana, ĩgacoka ĩgoka ĩkanyitana na itumbĩ, nĩgetha mwana akũre nda na agĩciarwo, harĩa mbegũ yake yumĩte nĩho ũgongoni wake ũrĩ, kana mũgongoni wake nĩ ũcio. Nĩkĩo tugaga ũhoro wa mũhĩrĩga tũkĩaria ũhoro wa gwa baba, tũkaria ũhoro wa ndĩra tũkĩaria ũhoro wa kwa mami. Ũguo ũkiuga ndathiĩ kwa ndĩra citũ, wathiĩ kwa mamu wanyu. Ndathiĩ mũhĩrĩga kana igongona rĩrĩa twĩ narĩo kana maũndũ marĩa tũrenda gwĩka nĩ ma mũhĩrĩga, ũraria ũhoro wa kwa baba. So mamu wanyu ndangĩgwĩkĩra magongona, ndangĩtuĩka mũgongoni waku, nĩkĩo ona ũkĩhoya irua ũgĩthiĩ gũita thakame, gũita thakame ĩrĩa o ĩrĩa we aitire agĩgũciara, ndũthiaga kũhoya mamu wanyu rũtha rwa kũrua, ũthiaga kũhoya mamaguo kana nyarũme, tondũ nyarũme ũcio nĩwe wĩna mũthĩgi, nĩwe nĩwe mũndũrũme ũrĩa wĩ rĩtwa rĩa mũtumia nya nyarũme. So mũndũ wothe woete gĩbandĩ kana mũndũ wothe wĩtanagia na nyina nĩ arahĩtĩria mũgĩkũyũ, tondũ kwahota gũkariga ũgongoni wao wĩkũ. Ta rĩu niĩ njugaga njĩtagwo Karanja wa Mwangi, Mwangi nake nĩ wa Mbuthia, Mbuthia nake nĩ wa Mũrũria. Mĩaka mĩingĩ mũno thutha, baba gũciarwo 1943 nĩwe last born wa Mbuthia. So kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ, korwo ndioĩ baba witũ, ingĩreĩta Karanja wa Wanjirũ. Wanjirũ nake aciarĩtwo nĩ Kanini. So ũma nĩ atĩ andũ aya mekuo single mothers, Mũndũ nĩ etanie ciana na marĩtwa ma mũrũ wa nyina. Mũtumia ndũkanengere mwana waku gĩbandĩ athiĩ oe rĩtwa na rĩtwa rĩaku. Ĩra your brother ũrĩa mũkũrũ athiĩ ahe mwana ũcio rĩtwa. Tondũ hau nĩho ithe wao wake ũrĩ, nĩho ũgongoni ũrĩ. Tondũ Kũhe tũgũgĩkinya generation ya gatatũ tũgũkorwo tũtete ũgongoni. Amu mũndũ ariugaga njĩtagwo Karanja wa Wanjirũ wa Kanini wa Mũthoni. I mean, ndiũĩ kana nĩ mũrona kaũndũ kau ti kega. Na nĩkĩo wonaga ndũrĩrĩ ingĩ gũtirĩ mwana wĩ rĩtwa rĩa mũndũ mũka. Ti wega ona hanini. Secondly, njiguaga andũ makiuga atĩ nĩ kũrĩ hinya wa rĩtwa. Yes, rĩtwa nĩ rĩrĩ hinya. Na nĩkĩo Agĩkũyũ gũtirĩ Mũgĩkũyũ wetanagia na nyina ona rĩ. Ona andũ metaga na nyina hĩndĩ ĩrĩa megũkunda kanyamũ kana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekwenda gwĩtĩĩa tũrĩa tugaga Kamaru wa Wanjirũ. No ndangĩthiĩ kĩama-inĩ gĩa athuri kana athiĩ handũ gwĩtambũrũkia na nyina. Nĩkĩ kĩratũma twage kũrũmĩrĩra ũndũire ũcio? Ũguo angĩkorwo wĩna kana Na kana gaka nĩ gakinya kwĩ ID ũtarĩ wahika, reke gathiĩ koe gĩbandĩ na rĩtwa rĩa brother ũrĩa yaku mũkũrũ. Ũcio nĩwe mamawe wa mwana ũcio na nĩwe ithe wa mwana ũcio. Rĩu ningĩ hagĩcoka hakĩũrio atĩrĩ, egwĩka atĩa? Tondũ magongona marĩa megũbatara kũrũmĩrĩra hau, nĩ ũheo kĩrathimo kĩa mũkoma thĩ, na ũheo kĩrathimo gĩa gũtua kĩhĩĩ kĩa mũciĩ. Ũguo hena tũnyamũ ũkũruta, ũhe a mama, brother cia your mother nigetha magutuikire baba na magutuikira baba maguciarire ciana icio na mbũri your brothers nĩo ũgũthiĩ gũkora nake mamu wanyu egũkora a mama brother ciake. He kanyamũ mũgwĩtio kanini kĩo tugaga kũhoya kĩrathimo, na he magongona megwĩkwo, magongona macio megwĩkwo rĩ, nĩmo megũtua maiyũ matha kĩhĩĩ kĩa mũciĩ, nawe ũbuate procedure ĩyo, nĩgetha ũgĩe na footing ya kũhota kwendia ciana ciaku kana gũcigũranĩra. So kaũndũ gaka ke haha atĩ nĩkĩo tũra discourage ũndũ ũcio mũno tondũ angĩkorwo kwanyu mũciĩ mamu wanyu ti mũgũre nawe ndũrĩ mũgũre na mũtiũĩ ũrĩa cũcũ agũrĩtwo, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwendia mũirĩtu, tondũ mũirĩtu ũyũ rĩ, agĩrĩirwo nĩ kwendio ũrĩa cũcũ ũyũ agũrĩtwo. Nĩkĩo tũroiga andũ meke magongona ma kũharagania. Cokia njano iria cia ũgũrani na andũ arĩa ana marĩaga gĩkũyũ-inĩ marĩe, mũgendi wa baba arĩe, mama arĩe, ithe na nyina wa mũndũ arĩe, na mũhĩrĩga ũrĩe. Ũgũrani ũcio ũtambũrũkio wega ũrĩa wekagwo gĩkũyũ, mũcane njano njerũ. Tondũ rĩu rĩ, angĩkorwo mamu wanyu ti mũgũre rĩ, na we ndũrĩ mũgũre rĩ, no kairĩtu gaku nĩ karenda kũgũrwo rĩ, kana nĩ karenda kũhika, nĩ karenda kũracĩrio, we ndũrĩ na njano cia ũrĩa wagũrirwo tondũ ndũrĩ mũgũre. Mamu wanyu nake ndarĩ na njano, ũguo njano ciĩna cũcũ. Cũcũ ũyũ akorwo nĩ akuire, kana akorwo gũtirĩ mũndũ wĩna ũgĩ ũcio wa ũrĩa agũrĩtwo, mwĩke magongona ma kũharagania kana ma gũcana njano njerũ, nĩgetha kũgĩe njano njerũ mũciĩ ũcio. Mwambĩrĩrie wega na mũrũnge ũhoro ũcio wa ũgũrani. Hau nĩho hekwenda harorwo mũno, tondũ nĩ tũrona mũndũ arathiĩ akaracia gũkambĩrĩria kũgĩa mathĩna. Gũgĩcoka kũrorwo rĩ, ona nyina wa mũka ti mũgũre. Gũgĩcoka kũrorwo rĩ, atĩ mama rĩ, akorirwo nĩ mwarĩ wa nyina, tondũ ũyũ ũrĩa mamu wao agũrĩtwo rĩ, akoya ka list akeyandĩkĩra. Akandĩka Na mama aya nĩ makuĩte mũno na ngĩkũra maitho nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ marahĩtĩria ngomi citũ nĩ kwaga gũcitĩa na gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ nĩo marahe kĩagararu na makarehe ndigĩrĩri. Ũguo twathaitha angĩkorwo ndũĩ ũrĩa kũngĩkwo, ũrĩrĩria hoya kĩrĩra, amu waga kũhoya kĩrĩra thĩna ũcio nĩ ũgũka na nĩ ũgũgũkora. So handũ hau nĩ ngwendaga tũtherie mũno atĩ arĩa maroya marĩtwa na Marĩtwa na manyina mao nĩ ũru mũno, ti wega ona hanini. Then thĩna ũyũ wothe ũgĩũkĩte nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩona gĩkũyũ-inĩ na placement ya mũthuri harĩa aigĩtwo. Tene mũirĩtu eriragĩria kũhika, maũndũ marĩa ma goro mũno mana tũngĩtara marĩa mũirĩtu endaga gũtuĩka. Kĩndũ kĩa mbere mũirĩtu arua tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ mahetũragwo. Endaga kũgĩa na mũthuri, nĩ akenagĩrĩra one mũthuri mwega, agĩe ciana, acoke agĩa ciana agĩe na kawĩra ga kũruta, either agĩe mũgũnda kana agĩe thanju ciake cia kũrĩma. Haha mũico mũico nĩho hokaga gĩthomo, aya magĩkorerera gĩthomo kana aya maciarwo hĩndĩ ĩrĩa gĩthomo gĩkuo. Rĩu nĩ kwagarũrũkanire, mwana tũrera mwana ambe athome. Tũgacoka tũkera mwana ambe othe wĩra, tũgacoka tũkamwĩra ona aciare, mũthuri aroka na gũkũ mũico kana akaga. Tondũ ndĩrona typically tuge mũirĩtu nĩ athoma, arĩkia university ona wĩra, andĩkwo wĩra, access ka loan ahota kũgũra gakari na ambĩrĩria mũtũrĩre. Kĩndũ gĩa kerĩ mũciari amwĩraga nĩ atĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũgĩa mũthuri. Nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mekuo, na harĩa twateire ũndũire, mũirĩtu ũcio akera nyina ndarona mũthuri, ethete akaga. So ageka atĩa? Eventually nyina agakĩmwĩra ĩhĩ na ndũkĩgĩe mwana. No ũma nĩ atĩ, gũtirĩ mũndũ ũrenda kũmenya mbegũ ĩno ya mwana ũyũ ĩkuma kũ, kana nĩ ya Mbaruya kana nĩ ya Njaruo, tondũ atĩ as long as mũirĩtu waku nĩ ehotete na no ahote kũrera mwana, ona aciari nĩ matigire kũharaga mahu. Ũrĩa maharagwo. Tondũ mahu maharagwo nĩ tondũ twenda kũmenya mbegũ ĩrĩa ĩraciarithia mwana ũyũ witũ nũ. Nĩgetha angorwo mũndũ ũcio ndekũhikia mũirĩtu ũyũ arĩhe ihu. Nĩgetha ihu rĩkĩrĩhwo rĩ, gwĩkwo magongona marĩa megũtũma mũhĩrĩga ũcio kana thĩna wa mũhĩrĩga ũcio ndũkarũmĩrĩre mwana ũyũ witũ. Nĩkĩo mahu marĩhagio. Rĩu we rĩ, Mũirĩtu egũciara andũ marakena mũno, ĩ tũthiĩ cai, ĩ mũirĩtu wakwa nĩ aranjiarire, agũciarire naũ? Mũgĩcoka kuona mwana ũranyua bangi, Na njohi, mĩtugo mũtarĩ muona kwanyu, kana mwana ũrakua tene, tondũ mbegũ ĩno kũrĩa yoimire rĩ, nĩ kwĩna kĩrumi, kana mũndũ ũrĩa waciarire na mwarĩguo rĩ, kwĩna kĩrumi. Na mũtige kugaga atĩ gũtirĩ ũthoni wokĩtwo, ĩhĩ, as long as mũirĩtu nĩ agwatia ihu, kana nĩ aigũtia, hau harĩ ũthoni. Nĩkĩo rĩkũharwo, rĩaharwo gũgĩtuĩke circumstance irauga no arĩhire ihu rĩu. Rĩaharwo gũgĩtuĩka ĩhĩ nĩ ngũhikia mũirĩtu. So tũtingĩhota gũikara haha tuge tondũ nĩtwatigire kũharaga mahu kana tondũ nĩtwehotire then mathĩna nĩ maumĩte. Ĩhĩ, thĩna ũcio wĩkuo. Na kwanja nĩ kũru mũno tondũ Ũmenye wa mbere ciana citũ itiũĩ gĩkũyũ. Na thĩna ũyũ kwambĩrĩria na ciana ici cia rua. Atumia nĩ mwagire kũhe ciana rũthiomi. Mwagire gũtuĩka proud na gĩkũyũ mũhe ciana gĩkũyũ gĩta basic instructions. But the spirituality citingĩmũrekia. So mwana ũyũ athiĩ arua, mwana ũrarĩ mwega, mwana ũrarĩ mũgima, aingĩra form 1, form 2, form 3, maithe makambĩrĩria gũ catch up nake. Thahu kana kana irumi cikambĩrĩria gũ catch up na mwana. Tondũ mwana no nginya atuĩke either nĩ mwana wa kĩrathimo kana nĩ mwana wa kĩrumi. Mwana wĩna thahu kana mwana ũtarĩ. Rĩu rĩ mwarĩguo rĩ akĩruta wĩra bengi rĩ kana akĩruta wĩra kũrĩa kũngĩ rĩ nĩ agĩire ihu. Ihu rĩrĩa agĩire rĩ rĩrĩ rĩa mũndũ wathire akĩrumwo nĩ nyina kana ithe. Nĩ ũndũ wa kĩrumi kĩrĩa kĩa nyina kana ithe rĩ nĩ gĩkũnyita mwana waku tondũ mwana ũcio wa mwana waku na kana nĩwe ũtuĩtwo maitũ, mwana ũcio nĩ mbegũ cia mũthuri ũcio. Nawe mami ndwarire ihu, ndũire mwarĩguo akuonie ihu nĩ rĩaũ nĩgetha mwĩtane kũu rĩrĩhwo kana agũrwo kuo. Tondũ mwarĩguo nĩ eiganĩtie rĩ ona ndegũkwĩra. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mwana akinya kũrĩha mathirĩ rĩ nĩguo mũrambĩrĩria kuga mwana ũyũ nĩkĩ ahana ũguo, mwana ũyũ nĩkĩ arwara, nĩaremwo nĩ kwaria, mwana ndarakũra wega, delayed milestone, mwana haiya ndarahika. Niĩ rĩ ndĩ ta mũtugo wa mwana ũyũ ndiahanaga ũguo. Mwana akagĩa character citaramenyeka kũrĩa arutĩte, arutĩte mbegũ-inĩ, mbegũ ĩyo mũtamenyire kwao ũrĩa gũikarĩte, arutĩte mbegũ-inĩ, mbegũ ĩyo mũtekire magongona mayo. So hau nĩho ingĩenda andũ aitũ manyite, na mũtikanariganĩrwo hau tondũ mwana atĩ gũkorwo mũndũ ndoĩ gĩkũyũ kana ndũrĩ na kĩrĩra kuga atĩ ndũngĩkorwo na effect ya kĩrĩra kana ya kwaga. So mwana ndekũmenya gĩthweri no rĩrĩa maithe magatua kũmũnyita thahu no ũkuoneka. Tũgagĩkorwo na mathahu maingĩ na nĩkĩo kũhana ũguo kũhana ũmũthĩ andũ marorania ciathire ciaikũrũkire. Ciathire ciaikũrũkire tondũ nĩtwateire ikinya. Na nĩrĩo tũroiga atĩrĩrĩ, ikinya rĩa mbere atumia arĩriai ciana gĩkũyũ. Twarĩrie ciana gĩkũyũ, twende gĩkũyũ. Nĩkĩo ndahingũrire Gĩkũyũ Academy. Nĩgetha we ũtarahota kwarĩria mwana Gĩkũyũ, ndehera mwana ũcio tũmũthomithie Gĩkũyũ, arie Gĩkũyũ. Nĩgetha angĩgakũra, nĩ akahota kũmenya kĩrĩa kĩramũrĩa. We umĩte kwa mũthuri na ndũracoka kuo na ndũrahika, ũraga ũthoni. Tiga gũikara ũguo ta maĩ me irũtũ-inĩ. Ndũrĩ kwa mũthuri na no ũrarera ciana. Ciana icio cirambia gũkua irumi tondũ mũthuri ũrĩa rĩngĩ nĩ araciruma. Aragia aikaraga akĩriraga mathainĩ kũrĩa nĩ marerira nĩ waumagaririe ciana ciao. No tondũ wĩna tũbeca tũnini rĩ, kana nĩ wĩiganĩtie rĩ, ũgeciria ciana ciaku itigatuĩka affected, nĩ cigatuĩka affected. Ũguo mũndũ wothe ũtarĩ kwa mũrũme na ndagacoka na ndekwenda ũhoro wa mũrũme, orage ũthoni. Tondũ kwĩna mothoni maingĩ mũno matarĩ morage nĩmo mararehe thĩna. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa yothe wagĩa ihu harĩ ũthoni. Rĩu ta kĩnjĩra nĩ mahu maigana magĩtwo na airĩtu ona matirera aciari ao nũ maciara nao no rĩtwa tu mwana araheo rĩtwa rĩa mami wao. Tũgacoka kũmenya mwana ũrĩa ahana rĩrĩa akũgimarirwo kana rĩrĩa mwana agimarire. Kaũndũ ga gatatũ ingĩenda andũ marore nĩ kuga atĩ tondũ ithuĩ twĩ product ya Ngai. Tugaga magongona ma Mũgĩkũyũ aheire Mũgĩkũyũ nĩgetha tũtũrage wega. Mũgĩkũyũ etaga mweri mwarĩ wa iya na ageta riũa mũrũ wa iya. Harĩ Ngai atũmba he indo inya atigire gũkũ citarorage kana cituĩke maitho make. Rĩera, tĩri, maĩ na mwaki. Indo icio inya, hĩndĩ ĩrĩa wagĩa thahu nĩcio cikũregaga, nĩcio cigũcukaga kwĩ Ngai. Tondũ riũa Rĩambirwo nĩ Ngai rĩamũrĩka ũguo rĩgakũria nyeki na ĩgakũria kĩrĩa gĩothe tũrĩaga. Ũguo tũrĩaga riũa. Riũa rĩta ritho rĩa Ngai rĩngĩgũthũra, ũkaigua mũndũ nĩ aremwo nĩ aremwo nĩ kũrĩa, irio nĩ ciamũrema. Ti irio, tiwe ũrarega kũrĩa, nĩ irio ciramũrega. Ũkaigua rĩera mũremwo nĩ kũhihia, indo ta maĩ. So wĩ 90% maĩ, mwĩrĩ waku nĩ maĩ, irio iria ũrĩaga ina maĩ. So indo icio cingĩkũrega rĩ, nĩguo tugaga mũndũ ũcio ena ndwari. Wagĩa ndwari, ĩkamba ĩgecirĩrio nĩ mũrimũ, nĩkĩo ũthiaga ũgathondekerwo mĩtĩ kana mĩthaiga nĩ ndagĩtarĩ atukanĩtie elements kana atukanĩtie hinya ũrĩa umaga thĩinĩ wa irio kana mĩmera fulani age kũringana na ũrĩa ũrwarĩte agekĩra dose ya kĩrĩa mwĩrĩ waku ũronire ta ũraga. Mwĩrĩ waku ũngĩaga kũhonio nĩ ndawa icio tũgakiuga wĩna ndwari, tondũ ona ndawa nĩ ciaremwo nĩ gwĩka atĩa, tũgakiuga ũrorwo spiritually kĩmagongona nĩkĩ ũngĩkorwo wĩkĩte gĩkũrehera thĩna ũcio wĩnaguo wa mwĩrĩ. No amu andũ aitũ makĩonirio kwenda ruo, magakĩonio kũmĩrĩria ruo, magakinya kũmĩrĩria ruo nginya magatonya mbĩrĩra-inĩ. Na mũndũ ndekwenda gwĩka igongona, ona ndekwenda kũmenya magongona. Na ithuĩ tũgakiuga atĩrĩrĩ, arĩa Ngai na maithe mao mamaiguĩra tha mamatũma kũrĩ ithuĩ, nĩ tũrĩmateithagia. Arĩa hihi maithe mao matanamatũma kũrĩ ithuĩ, tũgakiuga aithuru nĩ ngomi cia kwao iramũrĩhia. No no thaithane tu njuge, ũngĩkorwo nĩ ũrwarĩte na ndagĩtarĩ nĩ aremetwo na mahoya nĩ maremu, hau nĩ maithe maitũ tu mangĩhota gũkũhonokia. Ndũkĩgerie narĩ rĩmwe. Nĩgetha ona wageria magongona kwarema rĩ, tũkiuge nĩ Ngai ũtuaga matua. No nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mahonokeire igongona-inĩ. Ũkaigua kĩna nĩ gĩatwarwo, kĩna nĩ gĩathĩnjwo, mũndũ akahona. Na Ngai witũ akĩrĩ o mbere, tondũ kĩu nĩ kĩgongona gitũ kĩa Mũgĩkũyũ. Kwamba gũkinyia hau ikereka rĩa mbere, thai, thathaiya Ngai, thai. Ndacoka Gĩkũyũ ngarute mbũri cia kĩama.